Wefaga na nyakuwa bonus, mwavagoe wa kumago Safaricom, hariora kenelagi nyage 100% data, otayekuleha makeria, urahinya *544# oka shoko ka shagura. Check my targets. Haya, tukethina abere na SMS, na direti ito, SMS no sikaza sigi okaga. Adhuri, dikato kiwane adhuri. Todo agane dere na muthuri ha ha ira roi ganga hi agasio ni amwene mari teine ne meheri jo dikwe to kugatia no no tugane athuria agikoyo to ne agikoyo ni mana githiete kure kwa deputy president na mushamani ni ocio ne ho haro imeire ndeto eno ya makovi the president ni ali hakuyo kere moy kovi no do mani maroi gaga ka tika undu ko ndu todo murato gutinde kagereria ne getha ndugagikwe ngorori osio de morata mwega yes ketwa bia na adore mage hura bara muno igia okwa ithini meko jirita na madirikania mundu gwito kansara johi oh johi ni morata na mundu gwito pmk yes na mundu gwito kanyumba wa kuria kwanyu sigona nyumba ni morata wa kwaro kwa mmca aro kwa mmca ko na mundu kiobe njuge atiriri number 1 mundu kuga ati ni ekuhura president ikofi Eyo ni take home emwe tabe tuwe na tumeria keu na baigire andu aria eraga ona ni tugada kumenya audience iyo ni acio eraga na namba ithatu haha arauga ati enda kumuhura ikofi ni undu wa kurega kwamba guthie kuyanirira ta president na ihenya uria kwahoteka turore maundu macio matatu tuambie na wabere korwo ni hindi ya moi Ruto ni gwitwo agiraitirwo tondu yetagwo treason na gwiciria ni twathukie ni twagiire giti gia president fata nginya hau hothe in fact hindi ya moi katiba ni kaugaga ndwagiriirwo gwiciria ona kana guthugunda meciria-ini maku ona kana gwiciria ati president no akue ndio ni treason Yes. Na ndoje madeka gwe matiaria kigu. Medaga kuonania fata wa gitikiu gya president. Mudu uyu niwe owe tu peke yake unywa muma wa kurora na kurugamirira gativa ga bururi na ku make sure gutire mudu wa hinyiririo we e wathanini. Mudu uyu niwe wiragwo ni kwihire riu ruta kindu gitagwa executive order uhonokia ndu. Mudu ni wongiona mukihuru ni bururi ungi arute executive order kana anirire state of emergency withio ki bara kugerera bunge maundu macio mothe mehokeirwo mudu uyu umwe witagwo president economy ya thuka niwe kugwo ni giti kina hinya muno ucokete ukaigua mudu ugwitwo deputy president akiuga ati ni angiahurire Uhuru wa Kenyatta rohe ino amenya turathire turaria ndeto icio handu guo na athuri na atumia ndamathakiraga video ko tondu makiuga wetiga augeire ku ki ni ngano ki ndamurie ni mwe thauti yake aranjira I ndirekira marenyitire kanua ha ati aguthe muthamaki rohe can you imagine akiuga guo na akanirira na agacoka ageta athuri acio waugane miaka makinyetie ndo kiama gya athuri kiama cia macia athuri ciekuo na ni cia manginyaneru itingithi guthikiriria maundu ta macio no nginya ithikiririo cio na icoke ithikiririo yungi kogwa hau ni miaka ona ni ndiranyitanira nawe andu aria areta kanjia kumahende to ati ni angiahurire Uhuru wa Kenyatta ruhi ati tondu ni arega kuoya wathani kia hinya ni auga ihii mundu gwito maraga ni anira githurano ni akanja githurano na koguo ni ndigothi kuga ati ni ndahota acha ni ndira tucoke kwe muinge uyu nake ugaga ehe maraga ndangikoguo angikoguo atia ona iko negativa kau ri andu maraga ikirie kura na turahota weta thiuga ni turahotire president yakirega guthie rutio ya fujo na bara akiwa tucoke kuriki kuri muinge Eto ndo hara akiuga ati alikuwa ameniambia ameongea na akina Jess juu nini eti kuga atiriri wendaga Uhuru agere shortcut endaga Uhuru athie hinyirie magoti matue itue ria kuga atiriri githurano kirari kigana nini ndirari president ni ndirahotire endaga Uhuru agere shortcut nake Uhuru ni mundu wa kurumirira ki
watho reke maraga auge uria egweka atia ekwenda na maraga akiuga uyu akira karatu an extent ya kwenda ginya kuhuro ikofi no reke joke ohoria tumire hakuga atiriri character ya mudu metugo ya mudu ndanauga maita maingi William Ruto ti mudu wa kwihokerwo bururi ni undu wa marakara marakara meragwo negatei William Ruto dafatie kunengerwo ruhiyo rwa wathani dafatie kunengerwo ruhiyo rwa wathani ni undu wa marakara maria akoragwo namo imudu arakara tu an extent akagwa ni ekugutha mudu ria wehinya muno bururi uyu president ati ni ngumugutha ruhi e mwana nchi wa kawaida angimwika atia Nura imagine wega tonyo uguo muthimo chamani nake umurakarie umurie kiuria haria muthithia haria remwe kumuria ciuria uthia uguo umuigira microphone uguo umurie kiuria kimurakarie itirohi na muingatwo kou na muhurwo bara ihaha tuke haha ri aikone ramemia kuhura muthamaki ruhiri neigana ahurite ruhi nginya hutukinyite Tuana igwa ngano andu makona tari ngano cia marimu guku na nitumeraga at least rimwe ni moka moka na kuguo kuria marathie kuheo mvinyo na ki abugia cio atangatanga amwe moka ni maugaga na ndingi magweta tondu ni undu wina thoni yes mahura gukinya makovi oya mwahuyu oya mwahuyu wa Kenya kwanza ni mahure to cia biso mahura gu bara ku street ni cio cia Karen taririkana rimwe duale madikoine ma fafa wa mutethiriria wa Ruto witagwo Faruk Kibet. Yes, yes. Aririe na video hiyo akiwa lakini huyu anatusukumanga sana hapo kwa hiyo corridor hapo. There's a corridor of power there, lakini huyu jamaa utufinya sana. Naugagira ko. Madikoine maithe. Adu ni ahure makofi ku abuge agima magithi kugira tufesha. Na ringi agira tufesha na ndarathiete wira. Akiro akigira besha hatia wena na tinakuona mushamani ini. Eha video chwaro he mobuge muthure ni andu mana hurwo na riu reke andu meigwire deputy president akiwa ni angiahurire Uhuru ruhi tuthura tumeraga ni huraga andu makofi tuthura tumeraga andu ni mahuragwo makofi ku Karen makaga kuigwa makauga ni siasa makauga Solomon ni siasa makoragwo na cio nyingi muno ni bara makoragwo nayo na Kenya kwanza na tagataga Tuka mera abuge cio ni moka akuririra mikawaini ni ahurirwo na ndangianirira tondu athie kuga ena milioni igiri ciake kana ena milioni 3 anetu na ndari nacio cia gucokia kugu no nginyumiririe bara na mateke na ni hondirira andu angikorwo mundu no amemie kuhura president the commander in chief of the defense forces munene wa jeshi cio the Kenya ahurwo ruhi ni mundu iwe mwananchi wa kawaida ri ugira akaria mundu ucio ri kungithia atia ni wirega kuona instance ingi kimwana gikanege na mushamani ino wake yeah akira can you imagine akakira atiriri wewe it is either unyamaze ama utoke kwa mkutano wewe unanisikia wewe ndio huwa ginya commanding voice hiyo kimwana kiare hauge kiamba uno amenyane deputy president kigekira kigekiganira mbacha Mada karua tugithie nake tharakanithi. Yes. Imwana ikiga ba pere isha heto ga kutanya muha ucio kashugiririe. Ciciretie mada ni akuga ni akugiriria ri. Kana acirume ri, kana aciaririe uru ri. Amerire atiriri my sons. Nyinyi ni watoto wangu. Yule aliwatuma hapa anawatumia vibaya. Akuna ile igana rimwe uke otinda okira memero okijugagiriria okijugagiriria na ni angitumire murio kana mwari kana we oke na angikorwo ni mundu we muno ithi ndangiukira jetie microphone ikio haya sitire ciaririo uguo ni mwana siasa na gitio tugithie na ivasha agicokera the same pakerana ke inyu muri ciana ciakwa yes na ndiagirwo kumuhuthira uru no ndakwira ungithie ukwiririe ucio uragwa no wahure president ruhi uthi umukwiririe muhitanie kana warie uru kana umugambirire ehau ni ruhi chwa marakara macio ri ndagirire kunengero ruhiu rwa wathani rwa gutongoria bururi uyu na tucoke haria ningi hariri
ni mundu witikitie ati bururi no wathwo na gativa. Okay. Angikorwo arakarwo wothe tondu maraga ni auga githurano ni hare na kindu getagwo na cietagwo te cietagwo technicalities. Technicalities mitaratara. Uhuru wa Kenyatta ni oyi namba cia kura ni njiganu. Kura ira ni ndonire ni njiganu. No harare na ki technicalities ati hari kundu kumwe nyamu cio cietagwo BVR kits. Yes. Itiakinyire koguo githurano gekirwo manyuari na gigitweka transmitted manually na ona nyamu cio itia reflectire ki koguo cio cietagwo technicalities koguo Uhuru wa Kenyatta ni amenyaga kura ciakwa irio ho na no ngucoka ndeige uyu arauga pana tigana na itua riu ria igoti wee ni tuthie tukanywe muma ni tuthie tukenjia mbice kia hinya koguo ni kuga atia guthie mbere ri going forward ri mundu uyu ni arifueta gativa ona mwamutua ri angikorwo ndamwira inyu mugiete inyu andu atangathaga ni njoya mwamunyi ni murathikiriria mugiete atiriri murenda kidiki mugiete tirigathi wi mbere nowe akioya rigathi ni undu wa itumi ciake we kiumbe ti itumi cianyu oire rigathi ni undu wa itumi ciake kiumbe koguo ona woni wanyu public participation yanyu ciuriria mworetio opinion polls sio de gikio irima akioya woni wau wa akioya rigathi uria we endaga koguo ri ti uria gativa irauga guthie ti uria gativa irenda ti uria gativa karauga karanirira haha twike ni uria we arenda na njira nguhi ri ucio etagwo koigi uterwo ungiona mundu ugukararia nginya gativa na akarakara kagwa nginya ne kuhura commander in chief rohi ni undu wa kwaga ni undu wa gufuataga tiba ucio ni mundu very dangerous ni mundu ugwati munene na wathani wa bururi okay tondu bururi ndwathagwo ni mundu bururi wathagwo ni gativa kugerera hari mundu uriku uyu uyu ni wagirwo kurugamirira one maundu mothe no ngitwirie wega ororiri kare maita maigana gativa ga bururi ukarugamitie maundu ma Uhuru wa Kenyatta na Uhuru wa Kenyatta akakira na moguo ukerwa ndugwika u negative akagwite Uhuru akarugama akagwa diweka ne negative ne niguo majaji mauga nake maundu mothe no uyu urionania haria matororetie ni hakoigi uterwo na inywe athikiriria tondu ni muthikagiriria na ni muthikagiriria kameme mutigetikire guikia bururi irima na njoke kaundu kangi he mundu akorwa njira atiriri ati muthori ugaga akumurikae mchana usiku atakuchoma ni thima ya githwaili akumurikae mchana usiku atakuchoma mundu uyu atini ageretie kuhura Uhuru wa Kenyatta ruhi na nituronire mithenya ingi uguo Uhuru akimuhatuka uguo akamwira iganira tu ndekumugeithia na guoko iganira tu iganira tu iganira tu iganira tu akamugeithia uguo mundu ana kumemia ri gukuhura ruhi ri uracia ni mangi maigana angigubangira kari mundu aguthie ukine ya moko maku uguo akumurikae mchana usiku atakuchoma akorwo aroka nginya state house mu state house thiini uguo ne ukuhura ruhi state house thiini na kuuja niki kigia ngikuigira so maundu mangi muiguaga Uhuru wa Kenyatta akiuga makorogo mari thiini wa ngoro yake na ni ageretie rimwe maita meri gutwira bomas na kundu gugwitwo sagana sagana gwiciria ni abatie kuyumira riu atwira akigeria kuhingura ngoro cio akiuga reke ndige tu reke ndige maundu maria mari ngoro-ini ya muthuri ucio ni maingi muno no ngai ni mwega ni majia kuyumiria ki ugiye na mutire kuigua mundu ngi waretie na ndige na gucokera meri tondu ona ni ukuigua nginya guoya mwirira kuigua horo muthuri ngi waretie horo wa ndege na maundu mangi maingi na mangi maingi Uhuru wa Kenyatta ategutinda kana atariuga no tondu ni aramwira ota murangiri uria werirwo thiini wa Ezekiel 13 na mundu no agithia thoma thome hau aikurukie uria werirwo akirwo we ugikona ugwati ugiuka uwe shoro andu mage gukuigua ni maigua coro na ni wamera atiriri hari ugwati uki ukite andu mage gukuigua thakame ya andu acio
ndiri moko ine maku. Yes, ni madiko mwigitugu. Ni madiko. Noe murangiri, ungikona ugwati, wage kuhua coro, andu mage kumenya, mahofanirio, moraguo, thakame ya andu acio iki, I moko ine maku. Kuguo Uhuru wa Kenyatta, thakame ya mugikuyu kungigathii uru, ndigakorwo I moko ine make. Tondu ndimwire wega, Uhuru ni oiraira, Uhuru ni oeruto. Uhuru ona wajakoya, ona mwaure. Ni amoe othe ana. Wega. Ona thaisi hali ya ikarete, agenda kumenya hali ya mwaure yari, agenda kumenya hali ya wajakoya yari, agenda kumenya hali ya ruto yari, nane kia reka, na hali ya raira yari, nane kia reka, ekule herori fotio, ohau. Na marari na oho wae, na maratika nile dhaa sigana, na rako mile dhaa sigana, na okerile dhaa sigana. Maudumasi yomothe Uhuru ni erago. Kedu kigiura hadu, ni akumenya, no warigia na kio. Nani alaki rugama akamuira arugamete haria, ligiriro ini. Akamuira, heno wati okete, narawe ili haro ilo. Arauga meyaka yako ikumi, na meyaka yake fake ikumi. Mweda yore rethe dhurai moishi. Hei, ni agwetete uguo. Dhurai modu ogefora, ido siya foruri. Todo faraisi muona gaigi ya kore, nisiedaka maintenance, o tarigyo mweli kana mieli ere uwo, kororo wega fara yoi kare e theru. Onadhika lorini okora adoma kihata kuhu, sure, yes. Miena na miena. Maudomasi yomoge ya mudhure mudo, okore ido siya muige, maudomasi yomode meketo miaka ya kefake ikomi, na miaka ya Uhuru wa Kenyatta ikomi, makore rade. Osi yone choro wara huwa, nara mwereo ni okwati. Akamwira ningi akamwira atiriri mwathurire mundu mugithura ni mugithura ta president ni mwathurire mundu ngwetagwo deputy president twakinya wafisi akiuma akidiga wafisi deika agituroruraga na ku kuri nywe amuheyaga matuhuhu handu hakuruta wira ucio no chorwara hu akamwira mundu uyu huyu simfanya kazi uyu ni mundu rahura siasa madama wira Uzio nosoro arahuwa na akamuhuhira. Akamuira horo wa mudhe yoke haa. Weta kuhura ira. Akamuira liria. Akyore auwe ili yoko saka na akiuga atiriri. Akiuga nie. Heya gori 40. Ya ogitiri wa furori. Omudhenya. Na 2017 tole kia gedhurano. Nine deli lwa tikuwega. Na hau ni hora kwa mudu. Na hau ni hora kwa mudu. Na huko farane siya higo, na huko negewe kuatia. Uyo we haho yuraru kama akiwa harada kutuka president ya tenewe deputy. Re. Ati ideka kwa uyo we hee, pana usioge na mtu wedo kari na mudu. Finya, kabisa, finya. Finya. Na ke president. Na ke president ya karora asha. Furuli niyo kuthuka. Furuli niyo kuthi yoru. Akiwa acha. Lekejeze yoyo. Uyo turashidanaga nake we tuyo turashidanaga nawe actually urari munini wakwa turashidanaga no noriko noyo akimwetha magikarathi bururi uke horera ginya umuthi uyu korerete everywhere in Kenya gutiri kundu tangithie Rift Valley Nyanza Coast Queen Nairobi kila pali uhore biashara ciaku naru ni arauga atiriri mundu uyu ri ona riri uyu wagirirwo kundeithagia wira orire ri Uyo ore newe udaithetie wira. Ucio no coro arahua, aramwira mutigathuri uyu oyai uyu niwe kumutwarithia ikinyarki riu ringi. Okay. Na njugi atiriri, hari kaundu kangi ndiraigua, ndiraiguire His Excellency Deputy President auga muthenya waira. Miru. Yes. Na ni agacokerete maita maingi muno. Hadezi mimi ndiye nilifanya Uhuru Kenyatta president. Actually kwa da kuria kwa utozi kwa utoka kegwe tagito. Eh. Ona kriemelio no ya makofi nereda kutigirirwo ne aitirira handu hau ati ne gutindika na atindikaga. Ati atuike president. President nigetha agituike mutongoria yes. Agikorwo we ni gutuaga andu ma president ri. We waregire gwitua niki. Ati no tukore handu hena nyama choma baruhehie wega. Uguo na ni uri ya baru gatonye unjorero baru unjigire we uri ya marigo kana uri githeri githu ku ya baru uri yesio agikorwo we ni utuaga andu ma president ri githu to wikaro ngeikaro uguo wetu ona we wetu president ni ndenda kuona by the way agitua president I kono wa watuire Uhuru Kenyatta president I want to see him
agĩtua president we mwene na ndenda bado atwire atiriri angĩkorwo we no watumire watuire Uhuru president ri aregire kurugama neki 2013 athuro aregire kurugama neki 2017 athuro ate agĩkorwo tutigane we Uhuru agatukire president number 3 tugukare tukingire rehu hauga kafoine kau gakiarauga nie ni njo wega na ndari kuo 2017 na ne deka siasa cia beu njithi okay toko ya kiminda taithirie na no ru hau jukite na tugika siasa hiyo cia beu njithi ri na ni kwari na ngimatongora ticia tumia ni kwari ngimatongoragia cia abunge ni kwari ngimatongoragia cia abunge ria maragire ite ni kuri ari matongoragia cia former politicians ugo maendele wa wanawake na ki andu acio the ni macoka magacamania handu na William niokaga hau onake era mukigira facilitation ri gathi kuruta wira okoro ni ngari murenda okoro ni kimurenda maguta ki maundu macio mothe gutiri ona teni onemwe na no jokere guo maita 10 gutiri shiringi onemwe Ruto arutire campaign ni cia 2013 na 2017 Ruto darutire ona teni ona shiringi emwe campaign cia president cia 2017 na cia 2013 onemwe Ado magethi kuhaya bia cha guthiweka campaign onake no guwekaga. Na ciothe ciarutagwo ni secretariat ya Uhuru wa Kenyatta. Atuire president Uhuru Kenyatta ha. Ha, na ki. Na kanua. In fact, wenewe watuirwo deputy president ne Uhuru. Ginya dagika ya mwisho Uhuru wa Kenyatta ni maragia na Kalonzo Musyoka. Etiguo. Yes. Zero wana rundu ruwe wega. Yes, yes. Na Uhuru agioire Kalonzo. Kwa mishimani ya dhiko, toke iguwe, yes. Agioire Kalonzo, no agetu ikire president. Agioire Mudavadi, no agetu ikire president. In fact, ona agioire Joho, no agetu ikire president. Na dire ugu watinu ndo ojugetu, dire ugu andena madhafu. Uhuru wa Kenyatta okirege kafuine na milioni dhadhatu. 6 million votes. Ruto okire na 1.4 million votes. Ikabariri yothe yari hindi yari na kura milioni ĩmwe na ngiri magana matano. Coast yari na kura milioni ĩmwe na ngiri magana matandatũ. Western yari na kura milioni ĩmwe na ngiri magana kenda. Nĩũrona figures cia Western na Coast na Rift Valley ciothe nĩ inyitanĩte. Nĩ ciganaine. Kwoguo Uhuru angĩoire mũndũ kuma ikamba-inĩ no angĩahotire. Angĩoire mũndũ kuma gĩcũa-inĩ Coast no angĩahotire. Angĩoire mũndũ kuma Western rũgũrũ no angĩahotire. Kwoguo rĩ no watuire ũrĩa ũngĩ kĩ angĩkorwo Uhuru nĩ angĩoire ũyũ no na atuĩke rĩ ithe tiwe wĩrĩ rĩa ũthake mũtua kĩrĩa deputy president no ũndũ ũrĩa mwega angĩka no gwĩciria kũmũhũra rũhĩ kũmũhũra ikobi okay. So ũkarũgano kau andũ mathiaga makĩragwo na gũkũ macinani atĩ nĩ mimi nĩrĩbanya nĩ tũcokei numbers kĩrĩa siasa nĩ numbers nĩkĩ warehire metha igũrũ kura milioni ĩmwe rĩ no situe mũndũ na milioni ithatũ president ete nĩcio warehe rĩu uge nĩwe wandu he had 6 million votes in fact ũngĩririkana nginya rĩrĩa kwehĩte piũ nĩ nĩgetha andũ manyitage wega rĩrĩa kwehĩte piũ kwĩragwo atĩ 41 against 1 nĩ twahotire kana tũtiahotire ndarĩkana hĩndĩ ĩyo twakĩhotire properly ona tha ici we have 8 million na no tũkũhota tondũ tũrĩ na mathaa wa karũa tũtacinda kwoguo siasa nĩ numbers gũtirĩ kĩndũ gũtirĩ gũtua Uhuru William atuire Uhuru president Uhuru arĩ na mechanisms ciothe na ndarĩ ona teni ona ciringi ĩmwe arutire siasa nĩ numbers na mbeca iria ũkũhũthĩra thĩinĩ wa campaign na andũ arĩa ũkwarĩria makũhe kura gũtirĩ kĩndũ arehire ndarehire kura na ndarehire mbeca ũguo na njĩra ngũhĩrwo iga tiwe watuire president tiwe watuire president nĩwe wamũtuire president nĩwe wamũtuire deputy president aya reke tũke tũrĩkĩrĩrie thank nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na ndĩrenda gũkũririkania ndeto ĩno ya nyakua bonus gaka nĩ kaũndũ koimĩte kũragwo Safaricom nĩgetha rĩu we wĩnyakũrĩre bonus kana wĩgwatĩre bonus yaku mũthenya wa ũmũthĩ ũrahinya *544# ũgĩcokio cagũre check my target tũgĩũka twarie cia tatua tatu aya no magĩkorwo magĩgũtua mũhotani wa thutha wa ndagĩka 33 tatua tatu
makuraga weo shagure na bayaku ya munyaka idhatu isu nesho shagure siya kusia munyaka wa shagura na bayishu idhatu siya kusia munyaka etera da yekamino gweta to shodhiriria wone duro liyewe ikara duro yeku na basia kusia wadhirigane kerea wigire ire kihoro maita giri idhatu giyo kago taaliria mutarataroye wago daka tatuwa tatu. Gazeti ya PD People Daily ni gazeti ya kuheaga mohoro o tauri ya mari na reu no umithomere thimuine yaku. Hora *550*#. Wamukire gazeti ya kuwedete ya PD na shiringi 10 tu. Wa hora *550*#. Dogofatara bundles utire kuyandikithia na gutire ku download app oyothe. Hora *550*#. Wamukire mohoro thimuine yaku. Utugatoyo uhotithetio ne Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Wabere idhano muhari wai kumina idhadat. Kenagai hiko siyode. Oyagai mutego tigetheria. Na mushoka gie gado maodo inemodo. Bishop Francis Kariuki, Kiamogia Prince Council, Nabodi IIPCA, Todo Diocese, Nemarago itera kiumia gia kuhoya na kushokia gado, Nekio AIPCA, Gatodo Diocese, Family Sunday, Nekiumia gia kimuari kumikuwa jaredia thai nyaroshine ginya dhamu kwa jashia mudhen, Kiharo inikirenegea, Gatodo Stadium, Mahoya maya ni magia kiruoli hili ni ya ini mega toke koyo ini, Odo mwena togo liya Akia Buu County. Kiyugo kia mwakoyu kirekererio ni His Grace the Archbishop Frederick Wangobe Mugeni wagiteyo ne kavana wa Kiabu James Nyoro Ukai tuhoere famere shitu na fururi Nekulia Gatodo Stadium Sunday ino MC ne Pastor Ben. Katatua tatu ni raithi da kura shagura na basi ya kuitha tusia munyakana wa shagura na basi ya weo shoke we terere odai kamina ugoza tu meka dro kerea wigiri ile kikone kia ligana uhole roo times 3000 kutha kana shiriki shuko midagweta uwe kiraga ikumireu dhine wa mpesa pebil number 150 150. Ushio niguwa mwago watatu wa tatu guwaka neyo hano yu oge kia gei. Of course, uhorosho gine yati netulata abrokia guoko kwa adha kuri adwa itwale mago meiro nengala guriri kane matura maitoni mago eteto maige weko igu ati ginyaru kieni ni kuri nangana guwe onene na uka igu akuru tasorio matire mage dha hirio meaka ateta to adwa itoni manane gili uoko kwa adha ni Safaricom manjita nile na Media Max na no odumo odumo noveo redwa o unayane bonga point shaku uradhi dhimu inea kukahinya *126#. Okahinya pa moja tuungane waso kawe wakadhula ureo kurekelia bonga points ya kunegeza taburo kieguwa kogwadha tuhonie ado itwaria marina angaragu. Haya oli geta tuwa tatu odhaka kana shiriki kumai kumi na ishine ikumi lirea kana shiriki kumai kumi lirea kiladhina wa mpesa na pebil number oli gina 150 150. Wali githina nabasi ya kusio dhe idha tusia mnyaka siya ligana idha siwa madhina wa draw kerea wigiri ni kira huro maita giri idha tuwe katule kie seromoni. Thank you kusia madha nituogia da kwa lima odu maigeno madha nima agedira tuwa kiuwe tuwe teleka odu SMS ni nyige muno nyige wato tiko igira hau no weteka odu hau kere kereria tuine kereria laki ajugi ya terere adu madhi madha omero wanaro uloifu kuina lea Ezekiel ugo da mera ate murageli ya gekono ugoati amuere mwage kwa igua dhakame yanyu ndere moko ine make President Uhuru ni akete uguo na kanirira na muigwe na baigire mutigathurane mutabite gweka uthuthuria wa kila mundu uria murathura na muno muno no githuraga MCA na MP na governor na senator na women rep gaturu kohoro kari ha hari gitigia president. Yes. Rora hii history ya mudu. Onashe mwagu ato tikarore history. Murore history yo. Mushoke mwoke murore. Metugo ya mudu. Ule ya kora guwahana. Na murore munori. Mudu yori. Bia shia muige onare na itaga mata. Neika ya guoko. Maudama integrity. Levo ini. Integrity. Na mudu wana kihora. Ginya mudhuli rawa mwagura na ilero heri. Ito do niya kihori ya rube nchasira ro heri. Mudhuri mokoro wa miakeo yodhe ere. Na chasire ni akiwa gare.
mudu te kuigwa thithi kuga no ahure president rohere inyue e kumwikatia na finally toke harika undu kamwisho kare gwenda a Kenya mathikiriri na maigwe ma na maigwe na mafuate uhoro wigie ungumania yes ni mwirega gwika mathakarwa interview ohaha village market mwire dio nyinge muno na nacho kale kone TV yes. Nie ni datarire maita maria mathakarwa agwetire kiugo corruption makiria ma maita 48 madama shemere mwari nake hau yes. 48 times agishokeraga mukamuria oro abasari akauga atiriri bi akiri kuriyo iriyaguo ni ni ngarwa na ungumania mukamuria oro amigunda akamwira bi igeraga haha Over 48 times. Okay. Data rimwe. Okay. William Ruto ekite mishamanio makiria ma ngiri igiri bururi uyu ya gisiasa. Dari agweta kiugo corruption. Na rire araronchaga manifesto ni ndiretereire muno. Ndirathikiriria ararikia danagweta kiugo corruption. In fact mudu uragwetire corruption ri ni mudu ugwetwo Hussein Mohamed niwe wathire amutwariri ndaciragia microphone yake yoni kube microphone yare yoni agitengera hari William anone iraga we mena ke atiriri he has not touched on corruption ni kugutumira ga clip kwa kaiwe dana dagwete de maudu maki ma corruption akigweta kiyo corruption ni Ruto aitirwo ni mata agetia mai na kimwira wewe nafikiria unakuja kuniletea maji kube unakuja kuniletea other instructions nipatie maji wewe no horoshi ogethirira hau na dagwetire na daririe na dagwetire kindu tondu maundu maria gairwo korwa akiaria ma corruption maundu maria ma airwo korwa akiaria ma ungumania maingi mamu makorogo morotereirio we ugakora every department every ministry ritwa ria kiriha no akigwete ndegweta na maundu ma mothe murerirwo ri tondu madha ni aroria andu atiriri mundu ucio tondu atinda akimwirira akamwira ne ngure aganita tega bilioni 50 ya mama mboga tutaweka bilioni 100 ya vijana wa boda boda tutaweka ni amwiraga bia icio ikaumako tondu madha na Raila ni marauga atiriri ithomo ya kuma na athari guthie nginya university ni bure mugurutha bia ko ni to kuria marima makoragwo mabia bururi uyu ni twiragwo a third of the budget ethia mihuko ya andu mugithoma budget ya trillion ya turi trillion ye mweri ethia mihuko yake ya andu kugo trillion ye we mweri go finance githoma bururi uyu giothe financing ira githoma kiheagwo ri ni billion 400 Yes. Kugo trillion ile ingikatia. Kuandika arimu ta utathaici ni gukwandika arimu. Nyonaga arimu ngiri 10 makiandika na billion 7. Imundu urite kimwarero emwe ni billion 21. Acio ni arimu ngiri 30. Na nikio raira na matha marakwira atiriri. Mwarimu arikia college ariukaga ingirite wira. Na ari othe mataingirite ri ni mekuoywo tondu ayikoro skado emwe ya demu skado emwe no yandike arimu ngiri 30 uma hawe ngire NYS uma hawe ngire NHIF mugihika skado cio ciothe ri ni a Kenya aigana mangi andikwo mawira okay no ri mundu ndaratwira uri akurwa na ungumania no atwi na andu angi ri maratwira within thiko igana rimwe cia mbere ni makanirira king'ang'aini na manirire corruption is a threat to national security ati ungumania ni gwati hari ugiteri wa bururi yes na ngegure nie hakwa itagutinda ngiuga maundu maingi nie ni ndirona andu acio ria mwena ucio wa Kenya kwanza ni ndirona makeho ne thirikari ya Azimio na andu angi maiganona andu ni makohwo na makohwo na njira ino Raila danoya madha peke yake aramutu running mate Asha aramuthure running mate na aracoka aramwira we niwe wakorwo we minister for justice okay, and constitutional affairs we wakorwo we deputy president yes number 1 no ni wacoka korwo we minister wa kurora gatiba na gatiba ni karuga turwe na ungumania naya ni mauga withini thiku igana rimwe cia mbere ni makagwa ungumania ni ugwati hari ugiteri wa bururi na kogwo mundu wothe unyitanite na ungumania ni agaikio thiini
Kuria andu mararugamagite kia president na deputy president umuthi. Na ni makohwo. Na magakorwo mari kionereria kinene muno kia uria twagirirwo kurwa na ungumania. Bururi wa China tikuwa we mohago. Urite indo cia muingi uigagwo kinganga-ini. Ukahoririo bebe. Irithathi ugakua. Andu no mone China ta ikaga uru muno kaba kwaria ma. No reke ngwire. Madha karua iraroriria andu ajoro atiriri. Inyu andu amoro a moro ajoro ri. Muona muici wa ngukuri. Mumurana mahiga agakua. Mugacoka mugathekia muici ungumanitie indo cia muingi. Muici wa ngukuri ya magana matano mukamuraga na mahiga. Muici ure uiyete dawa cianyu cia thibitari mugakua ni cancer mugakua ni TB mugakua ni mirimu ingi ya malaria. Muici ucio okari mukamuonia magego. Na mukamuthekia. Na kamwira hampa guigui hindi iria mubangitwo mukaiganira. Kaundu kau ndirona ni kagirwo kuhingura Kenyans meciria muno. Ati muici uiyete na karamu akaiya bilioni. Oka kuri muingi ni guthurwa thuragwo. Naga kenererwo muno. No muici wa ngukũ mukoraga. In fact, angikorwo muici wa ngukũ ni muramuraga ni kuiya ngukũ. Uyu uiyete indo cianyu cia thibitari. Uyu uiyete mbeca cianyu cia githomo ciana ikaga bithi. Mwagirirwo kumuraga na mwarege kumuraga mumucine. Takatho kinyeho. Todo that is where we are. Ni marageria kuhingura andu meciria makakuonia atiriri. Mundu uyu ukaga na matege ri. Akagwa kuu na matege matano matege kiria ri. Auka na makari manene ri. Auka na mabeca huwa mugagire uguo ta kiria ri ni mbeca cianyu. Okay. No kube mutiramenya. Kogwo tuthie na mbere na tuginye hau the ndakena yes na no kiwe tuthie na mbere na direct yona na kungi haria Facebook ni ndetaga Solomon Kuria ni nyendaga tau mangathi ngakirora ngore andu magakiwa ndoro makindore hau go Facebook twarangie na ni no nguthi na mbere na kumahe horo wa mana dingenoga asante sana ndine kujita thank you tuginye hau.